Ria ringi thiini wa tabarira ya Miikaranirie na twina Grace Destiny turathi na mbere na kuga atiriri ni ha wagirire kuga ciigana ni tuiganitie guthika ciana ni tuiganitie guthika athuri ni tuiganitie guthika atumia ati ni undu wa kihiko ati tondu mutirenda mutigane nigetha kanitha ndikamuorote ati mutirenda mutigane nigetha aciari anyu matigacambe ati onawe ndurenda gutigana tondu bururi ni ukuwi tondu wi mutungatiri wi muhunjia ni ha wagirire kuga ciigana ni ciigana Grace Destiny ni muhikanagia na mundu mwega hacoka hakinya handu akaumira kiundu hagekika undu itha agabutwo wira kana agate mbeca nyingi maundu ni mekikaga muturire-ini mundu rume kenya mbenjeri horo wa mundu mai gucoka njeri horo wa mutumia akagarurukira hau akarwara maita maingi ithue aria tuikaraga mundu aigira kihiko-ini ri umaintainaga mbica ĩrĩa ya tene ya mundu oguo eka kaundu ni umuheaga excuse ya no ukoni umuthi ekurakarite no ukaga kuoya track ya kuma hindi wa kuguthire ria mbere ukarora rathi acenjetie atia ni kuri mundu twikaga psychopath turauga atia akarora murimo wa mutwe na ti kuguruka wa kuoya maratathi ni kuguruka kungi ku affectaga riri bini yaku iria koragwo ya progression iria yani bini iria yari iria ya uthii wa na mbere uria witikitie muturire ubati guthi na mbere nie ndi mundu rume nyendete mutumia wakwa na ciana ciakwa wakinya handu ka despair ugakua ngoro kaharagana hakiri hanini uguo uri reactaga kuringana na uguo wahanire nake mutumia tondu akwe muthuri caring na mwega ri egwiciria atia no ko kuma afutwo wira no ko kuma ate mbeca ri no ko ni stress yana cio reke ndimukiriririe tondu riria ari nacio no twariaga hamwe reke nguteithie wari arais mundu rume ena thina tocio ri itikirai guthie thibitari itikirai guteng'era na ihenya kuona counselor kana psychiatrist kuringana na level ya thina ucio tondu ni ukoragwo wi murimu na murimu ucio hana atiriri muthuri ucio tiwe ukenda gukuraga no umane ati ni agagutheca na kahiu na ti kubanga tondu riria ndu ucio wa munyitaga ta githinyaku gitagwo atia kindu gikinyita mundu kuguru hageti urathukia makiria ye ndari uhoro wari kindu kinyita mundu macuci uguo kimacupu kindu kimunyita hakiri-ini gika crash reasoning yani gikahihinya gwiciria gikahihinya mubango waku wa mutwe ugeka undu ndagika 2 theri kana 5 ugacoka ukarikia uguo giko giki wikire ri one step back wahona urigagwo no wikire athigitagwo gifunga ona ukoragwo gietherera riri u wikire ono utumurage tondu we ndungika uguo mutumia uyu muthuri uyu ni wikite mathabu ukona ka mundu cio acenjirie hihi agitwika kindu kingi tofauti ndukae gwitikira guikara hindi ingi kweherera mundu wa ngeci ti kumuthura ni kumwenda muno reke njuge gutonda igwira haha hindi imwe kweherera mundu ti kumumena ni kumwenda muno niki tondu weka mathabu wona mundu cio ni arwarite ri na nima areka maundu matari na mubango na weta uri omwe miaka 10 muikaranitie ndangika uguo ri ndukimenya ni murwaru uguo kumweherera uramuteithia ki ndakagie na murder case tondu aguruka ni agakutheca na kahiu na tondu ni uramenya no aguthece na ti kwenda ni kurwara ri kumweherera ni kumuteithia ungeria rais muthuri go akunyitaga agukububania agakuhura goikia ruthingo-ini uguo akoya indo agakunyugutira tamakatiwe na ni kuri ingi muno wake ciwe muira wa uhoro ucio arikia gukuhura ndagika 5 igithira akoragwo thi aturĩtie maru akirira mundu ucio ti mwega ena thina uguo kumweherera nigetha mukinye handu mwarie mu identify thina muthondeke no to ria angiguruka gwa kawaida ndigwiciria no wikare nake hau muthekage ungimuoha na mikanda utware mathare uyu ni murimu ungeria rais ni murimu wihona ndarahota ku reason ni kuri andu violent kuma tene no ni kuri mundu nyitagwo ni kaundu kau gatagata-ini ka maisha itikira kumuhe uteithio uria wagirire turathi na mbere na kwaniriria na Grace Destiny na nigetha tumenye ciigana ni ciigana na ni haciganagira na wagirire gwika atia twaigua werwo atiriri kweherera mundu kana gutigana na mundu ti kumuthura ni kumwenda muno makiria tondu ungiikara hau akurage umenye egutura njera na ni eguthii na kuria kamiti nawe ni ugukua ciana cianyu itiko ona eyurage onake na riu ri ndikiuika hena thimu na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe na nigetha ukorwo kiaraniria na ndiuika ni ndirakwira ukorwo kiaraniria na ithu na muno reke tuheage hindi ciothe hena thimu reke tuheage tondu ukoragwo na andu magana na makiri marahura thimu na nigetha makorwo magiteithika reke angikorwo we nduhutitio ni undu ucio
reke mundu uria uhutetio ni undu ucio aranirie na mutarani ngwiraga ha riria turarehe andu specialist maroka ha nigetha mateithie mundu ucio wina thina angikorwo nduri na thina please reke mundu ucio nge ena thina ahure thimu na nigetha ateithike nigetha tukirikia show ithuothe tugakorwo tugiteithika no ukorwo gitwandikira SMS no ukorwo gitwandikira Facebook Kameme TV Kenya page yako kamera ikiwangeshwa Kariuki na nigetha tuthie na mbere na kunyitanira o twetereire thimu niguo tondu utherukagwo ni uhoro takiri ndiga to njitete ha ni kwigeria kwa ndona kwendaga kuga atirire muthuri uyu uhura mutumia waku na wewe wiguaga ta wathani waku ukindirikaga riria warwa kiria giakwa ni giki wendaga kwendwo kana gwitigirwo Sino njambire kwari gotonda thuri ingi matikihuragwo nio marwaga tutanaingira haro ya heho ira atumia maheaga thuri ako maimabiriganya kumafurira maingira mundu agakorana na giyuthio akaigwa tangihunduka kuria kumite twambe uhoro wa haro physical violence iyo ya kunyita mundu ukahura wendaga mundu ucio thina mbere gukwenda ni wiciragia thutha ucio ni gukuigo haria arakuigite aiko wahikanagia nigetha ukene na gukona gikeno na mutumia waku ri kutangitikira nawe we control wa mbere ngwire oma hindi ria warua ndukoragwo wina undurume mukindiriku muno nduri point ukoragwo giprove hora ciana ciaku nicio ciana nicio irekirwo discipline mundu mugima nginya ithe atigire kuhura miaka 10 mithiru ri we ni wakurutia ha utaki undu ngicenjia mutumia na kumuhura tungimuteithia na kumuhura reke tuwe thimu nigetha tuthie na mbere hello turaria nao Jage kuma Embu County Embu ko hana atia Embu no burera urai na heho nyingi uge waku wa umuthi ni uriku kwi Grace Destiny Eure ngwendaga kwira Grace ni araria ma niguo thank you na undu ucio wa mundu gukinya handu ha kweherera kihiko ri niguo andu aingi ni moyaga kahinda karaihu muno niguo no kaingi ti kwenda kwao niguo nie ni ndoire kindu ta miaka 10 na kindu nigetha nyume kihiko-ini giakwa kia mbere niguo na nima mundu no eke nae niguo no kaingi ti kwenda gwake niguo no nie nguga atiriri ungiona maita maingi agikorwo ni muthuri kana mutumia akinya handu ha kwaga kuhingia duties na responsibility ri niguo uyu ikaijage ya thie na ku reke tukorwo tugithie na mbere ni tukuoya thimu ingi to ni njui kuri andu ingi muno marenda gukorwo magiteithika na nigetha umaririe kuri andu reke ngikwire ndimuira wohoro ucio maturite micii-ini mokiraga uguo magatheka na magego no magicoka mucii ni kurira mararira ni kurigo mainuka muthuri aingiraga kihingo andu makainaina tondu no arihura mutumia wake na gukuria undu matamenyaga ti kwenda wendagwo na ti gwitigirwo witigagwo ni guthurwo na kunyararwo na kuhuthio muno tondu wa mbere nona ni atiriri tuli no ndungi wa go proof undurume waku tiga haro-ini athuri ingi aria marwaga he ka deficiency makonako he kanyama either da provider enough kana da honanagia biriganya enough kana hareo handu atareitikia maica-ini make na thina wi haha itikira tu handu ha kuigwa turenda guthi kurwari hinya ucio workout hinya ucio ucoki na thiini we yake maundu-ini maria mangigutua mundurume kamiri kana athie gibarua oe mahiga na ni akurihwo mwako-ini ni ukurihwo mwako-ini tondu warua nduri kindu gukurihwo nakio undu wa keri rohonge ukoragwo umite na kuria mundu anauma ni kuri maroho ma gutiganirwo togo mutumia ucio uma hae kwaragia uhoro wa hasira ni kuri maroho ma gutiganirwo agikonera mya fiu ni wonaga thogu agika uguo wikaga na ni warakaraga muno akihura mamu wanyu na ni wekorire ni urahura mutumia waku itikira guthii hora-ini wire Ngai akugarurire muturire ona Jabezu ni ahoire na agicenjerio ritwa cenjerio thakame yo hoya Ngai agutigithukani na maroho macio tondu andu aingi mareka o uria monire gugikwo na ni meriraga muno ni ndirikana he muthuri wokire counseling akirira muno maithori mbere yakwa na huraga mutumia wake muno ni amwendete ndakenio muno ni muthuri ucio witagwo Njagi ni kuga ni atigire kihiko kia miaka mingi na kaba ingi tugienda kumenya ni kii giatumire no mbere ndato ni Njugi Njagi no araturora salute tondu kuri mundu ungi akuire kana mundu ungi agurarire reke tuthome feedback no tugicokereria uhure thimu na nigetha tuteithanie nigetha Grace Destiny atuteithie feedback nike tukorwo tukirora SMS hai Wangeshi salimia mrembo huyo sana na nimefurahia kusikia hivyo nimepatana na mambo hayo nilikuwa nimeolewa na bwanangu alikuwa ananichapa na kuniambia ataniua but ilifika mahali nikamuondokea. Asante sana. Kabisa. Ni andu aria amarathi na mbere na kwaraniria mzee wangu tukikosana huniambia ataniua hunishuku ila yeye amezaa nje mimi ni mwaminifu.
aha mundu nginake agakiuga tigo guikarirwo ni haro twaninire na tikurutwo kwenda andu aya tukurutwo kwenda arume a central twaugire kaba thayo miciini ni acio ni amwe aria marenda gukorwo mena thayo no aingi ni aria mendaga gukorwo makihurana mihari wazima aca ndubatie kuma kihiko-ini tondu mukiendana ni mwekanire mehitwa it's very bad Zimmerman twi hamwe muno na no tugutonga o tugitongaga mundu ndio kamiugira irima mehitwa yo ni ndikamuugira irima reke mundu aikare kuria ekwenda gukorwo gikara ni gubatie gucenjia nuona mehitwa yo etwaraga andu irima ni ho thina ria wiho tondu wa mbere ndo kanitha ni omeraga mundu o toria mwahitanire mehitwa ni gakuria reke nguteithie ndigakuria macio ni maheni igagikuria irima ni atia wega ni uthiko ni ndu wa mehitwa kari we Jesu ukuire kirindi akuire rimwe ria kuigana na horo cio githira ni urabatara gutura muoyo nigetha Biblia yuga Ngai ni waria me muoyo ti waria makui twaria makuite thank you he no ngiwauga hau atiriri we ni umire akiuga cigana ni cigana ni ahuragwo muno nakiro ni ekuragwo he ungi na ucio ni sawa ni umire na ni thengio muno he ungi nake wauga atiriri muthuri we amuhuraga na ni amwiraga ni mahitania amwiraga ni ekumuraga na ni amucukugu muno ati ena arume na ni we ni acerete he no ndu mwe kwenda gukwira na undu ucio ndiwikite uthuthuria no ngoro ndi 50-70% right 30% wrong tondu ti andu othe makihanaine muturire-ini uyu no andu aingi aria magwikuaga na kiria rikio mari athuri aria aganu ndetekagia mutumia no magari ogwa coke atari muhutie tondu we aturaga urire turite ki aturaga urire ahurujite kogwa koria gucukugu ni aberore stage yake ya mbere ni urire riu atiragia nawe aturaga urire agikuona rugamite na mundu rume ndetikitie no mundu rume mwihokeku agigagwikua ni ikarangaga o ta mutumia taguo kogwa uhoro wa gwikwa na waigwa mundu wa gwikwa muno atioka undu wothe ya gwikwa mutuerie muno ni haya reke tuoe thimu ndiraigwa kwina thimu na nigetha tukorwo tukioya thimu igiri kana ithatu hello hai turaria na ukuma mwena uriku turaria na Sara keri kuma mwea ni kwega we sawa muno ukwenda kuga ati umuthi Sara kwenda kuga atiriri mwea ni kwega horia TV yaku tutingĩiguana ukionaga hello ndakuigua Sara gwenda kuga muthuri wakwa endete bara tocuru wona wira ndarenda urute wathi wona wira agakuria ni ndu wagite agoka kuu na mwana agagucagaciria ukabuta na wetia bia cia njiri ndarakuria arenda wikare nyumba akuraga haro ya gudi kana haro iriku ya gudi kwaja uru muno ukihura thimu yo urahura weka ugwake ndi gwake na ni ndigwa nogete we wendaga atia nikendete bara muno wamwitia bia ndarenda gukuhe arenda wikare nyumba ndukombo uraiga ta wikara ku ihinda ringi rigana atia kana wetereire horo mangi maigana agaguikara thiko igere nyinyi eko ni ukuhurwo muthi ethai kihonia uri wetha kihonia kia haro iyo no ndangicenjia uria ndimonete haya riu hau ni egukorwo akiira kana ni kwenda guikara no reke ngikwire atumia maikara nginyagia miaka 10 na kiri ni umami tukoragwo tuciarite nginya athuri acio uigwa wa uikara ukimongithagia kireru haya ni tha itumaga atumia ingi maikare kuria athuri maramahura riu mango mutigana nginya ndamenya ya kwihurira thogithi ni we nyina niguo atumia ingi ni tha makona cio kama kamundurume ucio nginya no ngimutiga thiko igiri thiete gucera kwa mami witu andu matikahurwo akoragwo ararite ahutie riu ndamutiga ririaga reke nguteithie wakua ni ukamenya kuria akariaga kiugo kia muico no twarikia matha mau no mathira na ngathiiriga guku ni gukinyoteire uhoro reke njuge atiriri mecii no twende muno andu maikaranie no kuhana atiriri we wi muthuri itikira gutua itua ria gutuika muthuri kamili na muthuri kamili ni kugitira agitagira mutumia wake na ndamuheaga haro amuheaga security ndamuimaga thayo ni kumuheaga thayo kugikinya handu igwe mutirahotana kumagara ndauga atiriri tha ingi gucenduka hanini na kuhe mundu space ni kumuteithia ni kumumena na kumwenda nigetha ndukamuikie magerio-ini magukugera ngero ingituma egere ngero kana acoke athie thiini miaka mingi wa keri muthenya ucio weherera mundu ucio ri giai na andu mangi mwariria tondu ndiakorire atiri ningi wa ngeci ni kiugo kia muico kwaragia sorry kenjerie kiugo kia muico andu aingi matiaragia
ona mwarikia kurwa haro yo mutivizitaga uhoro ucio thutha-ini ria mwina thayu nigetha mwirane atiriri ndinakena na ungikangutha ringi mutirana ngomena ungikangutha ringi njuraga undi aca hau ni gatagati-ini ga mathina na marakara mwi thayu-ini mukiria wega mukenete murikitie kuria mbigi igenya mukahuna inyuothe muri ahoreru uguo ri itikirai gucokia mbara iria haha hindi yo mwi thayu-ini mumeneririe muge atiriri uhoro ureke ukinye muthia no ngeithia ati njuraga undi ndikwenda maugaga Facebook yaku yetagwo atia Grace Destiny Grace Destiny ngatho muno tu bora hau wandike message ningumiona thank you muno ni thank you muno na ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthingi wa ruriri ati kweherera mundu ti kumumena ni kumwenda ningi makiria na nigetha mutigakorwo mugithie thiini kana mundu mwaku ciana ithinike riu reke tukorwo tukiingira ikereka riu ringi ria gukorwo tukirikiriria twina ndungu wa mburu na nigetha tukorwo tukinyitanira na ithuĩ umuthi twethomithia maundu maingi na ni nyendaga gucokera maundu maria twathomera bipolar condition murimo wa meciria kuri andu muonaga mari akeni muno na rimwe makarakara muno makiria ndugecirie ni gwitia etiaga kuri na andu mena mirimu na andu acio makoragwo makienda nginya kwiyuraga ona muthuri ucio arenda gukorwo agikuraga aya gukorwo ena murimo wa meciria na we wikaraga hau ugeciria ati ni kuguruka araguruka tondu ndigwiciria kwi mundu na manama angioya ikofi ahure mutumia amuguthe mateke ari sawa haha akorwo hena thina na muno andu aria makoragwo magigwikua muno andu aria mekuaga mutumia wake ni athiaga kana muthuri wake ni athiaga ona onoguo makorwo magika koguo mwirorei muno makiria na twerwo atiriri tukirikiriria ni Grace gutigana tigumena mundu ni kwenda muno makiria na nigetha muketha kihonia angikorwo no kuhoteka angikorwo gutingikihoteka ri ni tugugikua tukorwo tukirora maundu uria marathie na mbere na nigetha tuthie thiini wa social media